Thutha wa uria uhetwo kandarathi ya gwaka thoko ya injinia kunengerwo kĩea kĩrĩa tabarĩra ĩyo ĩrakwo kiumia gĩthiru, akoretwo agĩtheria kĩea kĩu na rĩu nĩkĩrĩkĩtie kũharĩrĩka mbere ya President William Ruto arugũrĩtie mwako ũcio, na ũrĩa ũkenereirwo nĩ onjoria ona arĩa monete mĩeke ya mawĩra kũu. Tũtũrĩte harĩa gĩtawa-inĩ, tũtũrĩte twetereire mawĩra no nĩtuonete mawĩra. Rĩu mbeũ njĩthĩ twerana tũke gũkũ tũkoria mawĩra na matiratũhutia. Tũrakena mũno tukimwamũkĩra muthenya wa rũciũ, nĩtũkenete president uka nĩgetha ũtũhe maendeleo na tũtirĩ na thĩna nawe president tondũ nĩ ũroka gũtwakĩra thoko itũ. Nĩtũgũkena mũno nĩ tondũ nĩtũikarĩte ihinda inene bara na nĩtũiguaga guoya nĩ tondũ tũkoragwo at risk. Oko injinia harĩa nyũmba 220 cia thogora wa thĩ cirakwo meharĩrĩria-inĩ ma mũthia mbere ya President William Ruto athũrimĩte tabarĩra ĩyo nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra, mwako ũcio ũgĩtanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Nyũmba 220 iria arĩ nĩ igana rĩmwe cia 2 bedroom na 3 bedroom 60 na bed sitter 60. Nĩtwĩrĩgĩire president agĩũka kore wĩra ũgĩthiĩ na mbere o wega o ũrĩa twĩrĩ ũthiaga na mbere, na twĩrĩgĩire gũkorwo tũgĩcirĩkia by mũico wa mwaka tũbataire gũkorwo tũgĩcineana. Tũkinyĩ thaa ici kũringana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo twĩ percentage ya 42%. Nakuo mwena wa Olkalau aikari maugĩte mena mwĩhoko mũnene president acera tabarĩra nyingĩ cia thirikari iria cirũgamĩte nĩ cigũcokereria na mĩeke ya mawĩra yoneke. Nyandarua tũtirĩ twatherema, Nyandarua tũtũire thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa ũteti. Nyandarua yatũkire nĩkĩo gĩtumũrũgo ũteti. Rĩu ngwenda kuga rekei mĩaka 2 na nuthu ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ mĩingĩ mũno na thaa ici nĩ hĩndĩ ya development. Ithuĩ nĩtũkeneire gũka gwa president tondũ nĩtũramenya gũka gwa president Nyandarua kĩhonia kĩa maũndũ maitũ nĩkĩonekana nĩgetha mĩkora ĩrĩa ĩrĩaga mĩgũnda ya ADP yonekane, president atũnengere indo citũ. Morĩtie atongoria othe a Nyandarua manyitanĩre na thirikari nĩguo aikari mahote gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria. Tũtirarutĩra president ithurĩtio yothe, nĩtũrenda gũkũ tũrehere maendeleo, ũke tũhingũrĩre kĩwanja kĩrĩa stadium, ũtũhingũrĩre affordable housing, na nĩkĩo tũretia mawĩra tondũ nĩtũkoretwo tũkinyarirĩka mũno. Mawĩra maraheo andũ a kũnene, ithuĩ gũtirĩ wĩra tũheagwo. IDP arĩa mararaga barabara ta ciana ici ũrona haha ingĩ iraraga mĩtaro nĩ kwaga wĩra, woka nĩ ikuona wĩra, mawĩra ta maya maraheo andũ a kuma kũraihu agwaka nyũmba ta ici. Mũigana wa nyũmba 220 nĩcio cirakwo tabarĩra-inĩ ĩno ya nyũmba cia thogora wa thĩ cia thirikari gũkũ injinia Kĩnangobu. Ĩno arĩ ĩmwe ya tabarĩra iria president erĩgĩrĩirwo gũgakorwo agĩthũrima mũthenya wa rũciũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.